Thutha wa GUKUMIO iria ikoretwo igumiire ruhonge rwa wendia wa ndawa guku bururi-ini, thabarĩ ya gutheria ruhonge ruru ni yambĩrĩirie. Mũikarĩri gĩtĩ wa bondi ya ruhonge ruru IRUNGU NYAKERA akĩrĩra mũingĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. There is a lot of noise on the past of KEMSA, which is true. KEMSA has had a difficult past, but that's what we are working to clean up, to clean the image and to ensure that we are delivering as per our mandate. We are going to change the story of KEMSA from the story of corruption to a story of organization that is well run, that is efficient in delivering the last mile or drug to the most rural of villages. Akĩaria kaunti-inĩ ya Laikipia, NYAKERA augĩte ruhonge ruru rũrĩ na kĩbarũa gĩa gũkinyaniria ũheani wa motungata na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana, na oho gũtigĩrĩra nĩ macokia thĩ thogora wa ndawa. Our commitment to the counties is that one, we will ensure that almost over 90% of the orders that they come will be able to fill them. Secondly, that the quality of the drugs they get from KEMSA will always be very high because we have our lab and we procure right. And finally, that the prices that they will get from KEMSA will always be way lower than the prices that they can get from anywhere else. Oho akĩranĩra kũrutithania wĩra na ministry ya kĩgĩna nĩguo kũhota gũkinyĩria kaunti ciothe ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Our commitment as KEMSA and really one is to our customers. And our customers, 90% of KEMSA supplies are to counties. And that's why we've been engaging with the National Treasury, we've been engaging with the Council of Governors to see how counties can fully support KEMSA in two ways. In one way, to pay all the outstanding debts with KEMSA currently to the tune of 3 billion. And secondly, to order all their medicine from KEMSA. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Andrew Mulwa augĩte ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rwĩkĩrĩire gũkinyanĩria. Delivery of universal health coverage, we must get a system that delivers cheap quality medicines in all of facilities in the country. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.